wombire thĩ na indo ciothe irĩ kuo no gĩcitiga gũkĩambata igũrũ na andũ igana gwĩkĩrĩrwo tonga wa thahabu na betha iria wombire ũrĩ igũrũ gĩkia maitho thutha gĩkĩona atĩ niĩ ndĩ kĩũmbe kĩa goro ũgĩtua itua ũke nĩ ũndũ wakwa nĩguo harĩa ũrĩ ona nyingorwo ho. Hallelujah, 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 nĩndĩhendeirwo nĩ Ngai mũnene. Hallelujah, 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 nĩndĩhendeirwo nĩ Ngai mũnyũmbi. Nĩũregete jiganagĩre nĩ indo cia gũthira agĩtuĩka Ngai rĩakwa inene ingĩ rĩa gũtũũra tene na tene nĩhoyaga korwo nĩũngĩtuĩka mũthithũ wakwa mũtũrĩre-inĩ ũyũ tonga wakwa wa thahabu njega ona wa fedha oyo thuranĩre. Hallelujah, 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 nĩndĩhendeirwo nĩ Ngai mũnene. Hallelujah, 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 nĩndĩhendeirwo nĩ Ngai mũnyũmbi. Hĩtahĩtano-inĩ mĩhatĩkano ĩtangĩkũgocithia. Hallelujah. Hekarũ ĩno ĩikare ĩtheru gĩke gĩikaro gĩa gũkwagĩrĩra tunyanaga hĩtahĩtano-inĩ mĩhatĩkano ya gũgũcambithia rwĩga rwakwa rwĩrĩnyitagĩre ĩrĩa guoko gwaku gwatambũrũka. Hallelujah, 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 nĩndĩhendeirwo nĩ Ngai mũnene. Hallelujah, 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 nĩndĩhendeirwo nĩ Ngai mũnene. Good morning. Niĩ nĩndĩhendeirwo nĩ Ngai mũnene. Hallelujah. I love that. Thank you so much. Philip Kimani. Hey, yeah. Rwĩmbo rwega mũno rũrĩa rwatũhingũrĩra tabarĩra ya gũcanjamũka mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa Tuesday. Na nĩ mũthenya wa Tuesday the 7th of May 2024. Good morning. Tamakawe mũthikĩrĩria wa Kameme nĩwĩyendeirwo nĩ Ngai mũnene. Angĩkorwo ũraire na warahũka Ngai agakũiguĩra tha agakũhe muoyo wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ Ngai akũhe hakũroka na ũtarĩ hakũroka. Ngai nĩakwendete o ũguo tũhiana na agatũhera mehia maitũ. Niĩ mũthoni nĩnjũĩ nĩndĩyendeirwo nĩ Ngai mũnene. Rwĩmbo rũu nĩruo rwatũhingũrĩra tabarĩra ya gũcanjamũka mũthenya wa ũmũthĩ. Tabarĩra nĩ ya gũcanjamũka. Good morning. Kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 8 ithaa rĩrĩ rĩa mbere tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ marĩa makoretwo magĩkunũka. Ithaa rĩa kerĩ nĩ mageca na
harĩa mũico tũkĩhinga nĩ tũgũkorwo tũgĩtega ndagĩka ciganona cia kũrĩa irio cia kĩroho nĩgetha wageria gũtũikĩria mahiga tũkauga back to the center ithuĩ hamwe na mũthikĩrĩria witũ Favor na gwĩtĩkĩrĩka tũgĩcanjamũka nawe. Good morning, good morning. Tell me, how was your night? 20014 Kameme FM official fan page on Facebook. Naona mnatupa love muko wengi. Asante, good morning. Silent listeners, we appreciate you. Now of course diaspora fans, we love you. Gaithie na bera na gutumenyera na gutwenda na gutuherera tari urira tindire muthenya wa ira na muthenya wa umuthi tondu rera ni riaku muoyo ni waku bura ni yaku ithuĩ tũrĩ aku Ngai na nĩ ma wewe Ngai mũnene. Karibu sana na niĩ njĩtagwo Baby Top. Good morning, the most trending man in Eastern Africa and